Na ndagĩtarĩ Jennifer Wothaya, na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩrĩre, nĩ tondũ niĩ actually he ũndũ njugaga nĩ tũrabatara nĩ lessons cia tũgũkorwo tũkĩrĩa, nĩ tondũ ũiguaga atĩ ndũbatiĩ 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 ũbatiĩ gwĩka ũna na kũngĩ, tũkaga kĩharĩro kĩa mĩrĩre na mĩhũthĩre ya maũndũ. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mũno makĩria harĩ arwaru a mũrimũ wa cukari. Na tondũ ciambũri-inĩ ĩya, ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Na nyambe ngũnengererie mohoro nĩgetha ũgeithie mwĩroreri witũ ũkĩhũthĩra camera one. Thengiũ mũno, Maina, na thengiũ mũno nĩ kũngaribithia kĩbindi-inĩ gĩkĩ. Na nĩ ndacokia ngatho mũno, na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe aruma, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩire kiumia kĩu kĩngĩ twarĩ gũkũ. Tũkĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre nĩ ũndũ ũchanganyaga andũ mũno makĩria. Andũ nĩ matukanagĩrwo tondũ actually na rĩngĩ tũgeka maũndũ nĩ tondũ wa kwaga kũmenya. Na nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, nĩ gũtũhe kĩrĩa tũkoretwo tũkĩaga, ũhoro wĩgiĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari, ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, na mũno makĩria ona ithuĩ niĩ nyendaga kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka twĩrigĩrĩrie kana twĩthemane na mũrimũ ta wa cukari na njĩra nene. No tũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩrĩre ya mĩrimũ ĩno ya cukari, no twambe tũrore mũno cause kana kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na mĩrimũ ĩno mũno makĩria. Nĩguo. Okorwo no ũhote kũririkana, kiumia kĩu kĩngĩ twarĩ gũkũ nĩ twaririe ũhoro ũrĩ ũhoro wa mwĩrĩ ũrĩa wĩkaga kuma wakinyia mĩaka 35. Kuma mĩaka 35 mĩaka mwĩrĩ nĩ wambagĩrĩria kũgonderera. Kũu nĩkuo tũrĩ nĩ kũu ũragweta mĩaka ĩyo nĩyo tũrĩ kũu na kũu rũgongo. Mwaka ĩkambĩrĩria kũgonderera, na tondũ mũndũ arona arĩ ona hinya rĩ, akaga gũ take any action, akaga kũhũra mwĩrĩ njeki. Rĩu koguo mwĩrĩ ũgathiĩ ũgondereire ũgondereire. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, agĩkinyia mĩaka 40 rĩ, tondũ arathiĩ na mbere na lifestyle o ĩrĩa ararĩ nayo rĩ, ũkona nĩ wambĩrĩria kũgĩa na thĩna wa mũrimũ wa cukari na thĩna wa mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩgĩũkaga nĩ ũndũ wa mĩaka o ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Koguo rĩ, okorwo ndũraririkana, no nyende ũthiĩ YouTube ya Kameme TV nĩgetha ũrore program ĩyo ya ũrĩa mwĩrĩ wĩkaga wakinyia mĩaka 35, nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe nawe. Ũmũthĩ tũkwarĩrĩria mũrimũ wa cukari, tondũ andũ moragia atĩrĩrĩ, ĩ mũrimũ wa cukari ũkaga nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũrĩa cukari mũingĩ? Nĩ ũndũ wa kũrĩa irio nyingĩ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Na koguo rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda No kaigua andũ moria atĩrĩ, ndagĩtarĩ, na niĩ ndĩ mũnegeni, koguo nĩguo ndangĩkũnegenagia. Niĩ ndĩ mũnegeni, kaigua andũ mauga atĩrĩrĩ, "Ah, angĩkorwo atĩ ena cukari rĩ, angĩgĩtiga kũrĩa cukari?" No generally ũrĩa andũ maragia. Na rĩngĩ ndũkone andũ matiragirwo nĩ kũmenya, nĩ tondũ mũndũ ndaramenya. Koguo nĩkĩo igua andũ meciragia nginya mũrimũ wa cukari, rĩngĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia nĩ ũhoro wĩgiĩ cukari, such things. Nĩguo, na nĩkĩo rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũthome wega biũ, na ndĩramũcokia science ya ĩrĩa twathomire tũrĩ class 5. Twathomire tũrĩ class 5, mũndũ wothe wahĩtũkĩire primary school, nĩ twathomire kĩndũ gĩtagwo digestive system tũrĩ class 5. Tũgĩcoka twathiĩ form 1, tũgĩthoma digestive system thĩinĩ wa biology. Arĩa mekire biology mbere ya mũndũ ambĩrĩirie kuoya subject ĩrĩa gũthiĩ na mbere. Koguo rĩ, hau niho tũkwambĩrĩria kũmenya irio cithĩĩkaga atĩa, nĩgetha tũkamenya mũrimũ wa cukari umaga kũ, nĩgetha kiumia gĩũkĩte rĩ, rĩu tũmenye ũrĩa mũndũ angĩhota kũ reverse diabetes type 2, tondũ wĩna diabetes type 2 ti kuga atĩ nĩ ũgũtũra ũguo. No ũhote kũmĩ reverse na ũmĩnine biũ completely. Koguo rĩ, reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ waruga tũirio twaku, na tũirio tũtũ waruga rĩ, waruga tũirio tũrĩ na gakima, irio iria Kenya mendete mũno. Nĩ waruga gakima na waruga tũnyeni na tũnyama, na rĩngĩ nĩ wĩna tũtũngũrũ na tũnyanya, rĩu tũirio twega. Nĩ warĩkia kũruga, ũkĩrĩa irio icio nĩgetha igũteithie mwĩrĩ rĩ, ithiaga process ĩhana atĩa ĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũringithanie, tũmenye ũrĩa cukari ũrĩkĩambata na nĩ mwĩrĩ ũrĩhota ũrĩremwo nĩ cukari ũcio atĩa. Immediately mũndũ arĩa irio ici rĩ, ndauga irio ici nĩ balance, tondũ nĩ mũrakĩririkana nĩ twaugire, nĩ twathomire types of food, eh? Nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo carbohydrates, nĩ kũrĩ vitamins na minerals, na nĩ kũrĩ na proteins. Na irio citũ, ririkana ndamwĩra twĩna gakima, Na nĩko gakima gaka nĩko karĩ na carbohydrates, hena tũnyama nĩcio proteins, harĩ na nyeni, na nyeni cirĩ na tũtũngũrũ, koguo ina vitamins na minerals. Na rĩngĩ warĩkia na ikĩrĩ rĩngĩ wĩna, okorwo nĩ andũ a gwitũ, andũ a mũrima, nĩ tũkĩũĩkaine nĩ twĩkĩraga gathubu kila mahali, koguo irĩ nginya na tũmaĩ. Koguo wakĩrĩkia kũrĩa rĩ, gũthiangaga atĩa? Ũkĩrĩa tũirio tũu ũguo rĩ, immediately irio ciaingĩra kanua wambĩrĩria gũcitanuka, tondũ magego nĩ mateithagia mũno gũtanuka irio icio, na igatukana na mata. Mata nĩ makoragwo na enzyme ĩtagwo amylase. Amylase ĩyo immediately nĩ yambagĩrĩria kũ break down carbohydrates to simple sugars. Nĩwona irio ici ũrarĩa cirĩ ciothe, no carbohydrate nĩ yambĩrĩria kũ breakĩrwo down, ka yambĩrĩria gũtuangĩrwo o kanua-inĩ mbere ya thiĩte nda na ĩthiĩte na kũu kũngĩ. Koguo rĩ, carbohydrate, na nĩkĩo wonaga nginya ateng'eri rĩ, ta rĩu nĩ tũrĩ matunda very sweet, ta apples nĩ tũko na, kana mangoes, kĩndũ macungwa, na ta ithuĩ tũthondekaga, twĩkaga food processing rĩ, nĩ tũthondekaga powder ya karati, nĩ tũthondekaga powder ya maũndũ maingĩ mũno. No ũkona atĩrĩrĩ, rĩrĩa ateng'eri marateng'era rĩ, hĩndĩ ĩrĩa marateng'era maheagwo, nĩ ũndũ wa quick energy, maheagwo glucose. Oh, yeah. Maregaga gũkĩheo okorwo nĩ ta matunda macio rĩ, mathĩtwo ga powder ka tũmatunda, Ka tũkarati. Ka tũkarati kana tũnyeni, nĩgetha magĩe na hinya. Nĩ tondũ wa quick energy, ĩ tondũ carbohydrates ciambagĩrĩria breakdown yao yambagĩrĩrio kanua-inĩ. Wona irio icio warĩkia, ciarĩkia kũ break down rĩ, ciarĩkia gũchiwo rĩ, nĩ cikũrũkagio nda, cigathiĩ kũndũ gwĩtagwo stomach. Na nĩkĩo ndĩrenda tũririkane science itũ, na ndĩmũcokie o science ya class 5. Cigathiĩ nda, ciathiĩ nda rĩ, nĩkuo tũreta stomach. Ciakinya stomach, ririkana indo ici ingĩ ciothe no gũtanukwo citanukirwo ciaingĩra, no carbohydrates kana ngima ĩrĩa itũ nĩ breakirwo down o kanua-inĩ. Yambire gũthondekerwo Yandĩkirwo o kanua. O kanua. Yacoka rĩu yaingĩra nda. Yaingĩra nda rĩ, ĩgathiĩ na mbere kĩrĩa na kũ breakwo down to simple sugars ĩrĩ o nda. Ici ingĩ nacio rĩ, rĩu nĩrĩo ciambagĩrĩrio stomach. Nayo rĩ, kana nda rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ storage ya kahinda o kanini tu. Indo ici cigaikara nda kahinda kanini nĩgetha itukane na hydrochloric acid ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa nda. Ĩyo nayo acid ĩyo nĩ ĩteithagia mũno nĩgetha angĩkorwo irio icio ciuma na kĩndũ ta bacteria kana kĩrĩ, ikaremwo nĩ gũ survive in that. Koguo hydrochloric acid nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Kuma hau, thĩinĩ wa stomach nĩ kũrĩ koragwo na ka enzyme kangĩ getagwo pepsin. Rĩu for the first time ĩkahutia nyama ĩrĩa kana protein ĩkambĩrĩria kũ break down in the stomach. Nayo nĩ ũndũ wa acid ĩno rĩ, maguta marĩa mauma kũrĩa rĩ, makambĩrĩria gũseparatwo, o gũseparatwo tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ciarĩkia wĩra ũcio rĩ, ririkana cukari ũrĩa no ũra breakwo down thĩinĩ wa stomach. Kuma hau rigatwarwo in the small intestine. Irio ici ciathiĩ in the small intestine rĩ, irio ici ciathiĩ in the small intestine, hau rĩu nĩho digestion yothe ĩrĩkagĩra. Digestion yothe ĩkarĩkĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo proteins na vitamins na minerals na indo ciothe, tondũ in the small intestine irio ciakinya kũu rĩ, mũndũ wa ũkũririkana topic ĩyo ĩngĩ twarĩ nayo last week rĩ, nĩ twaririe ũhoro wa hormones na tũkiuga nĩ ihanaga ta akinyia ũhoro kana signals thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ irio wona ciauma in the stomach ciathiĩ in the small intestine, ĩgakinyĩria rwariũngũ ũhoro. Rwariũngũ nĩyo pancreas. Pancreas ĩgakinyĩria ũhoro, ĩkerwo atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ kwaingĩra irio, koguo rĩ, ambĩrĩria kũruta enzyme cia kũhũrana na irio ici. Rwariũngũ rĩ, kana pancreas rĩ, one ĩkaruta kĩrĩa enzyme ĩgwĩtwo lipase ya kũhũra maguta in digestible form. Ĩgacoka ĩkaruta kĩndũ gĩtagwo protease, ĩkarĩkia digestion yake ya protein into kĩndũ twĩtaga amino acids. Na nĩ ĩkoragwo na amylase ya kũrĩkia rĩu completely cuka irio iria cigwĩtwo carbohydrates into glucose, nĩgetha cithiĩ rĩu thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu kumagia hau ũguo rĩ, cirĩ thĩinĩ wa small intestine rĩ, okorwo irio ici tondũ ciuma na maguta rĩ, gallbladder rĩ, ririkana nĩ twaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa gallbladder, tukiuga liver kana ini rĩ, ini nĩ rĩrutaga kĩndũ gĩtagwo bile, nĩyo nyongo, na nyongo ĩtwaragwo yarĩkia gũthondekwo ĩtwaragwo thĩinĩ wa kĩũga kĩa mwĩrĩ gĩtagwo gallbladder. Koguo rĩrĩa warĩa irio cirĩ na maguta rĩ, ciakinya small intestine rĩ, nayo nyongo rĩ nĩ ĩriricaga kĩ, nĩ ĩriricaga bile ya kũhũrana na maguta maya. Koguo liver ĩngĩkorwo ĩrĩ na thĩna rĩ, nĩ kũremwo nĩ kũruta nyongo ya kũigana kũhũra maguta maya ũguo. Nona maguta maka slow down digestion na kĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. Irio ici wona ciarĩka gũthĩĩka rĩ, ikoragwo irĩ ready rĩu kũiga to the blood stream, na kuma rĩu small intestine rĩ, nĩ cikũrũkaga into large intestine. Large intestine no maĩ mwĩrĩ woyaga na kĩndũ gĩtagwo iron. Indo ici ingĩ ciothe rĩu cigathiĩ into the rectum na mũndũ agagĩthiĩ bata. Rĩu rĩ, reke tũcoke rĩu mũrimũ wa cukari naguo rĩ ũkaga atĩa, tondũ nĩkĩo ndĩrenda rĩu tu concentrate na ngima ĩrĩa, tondũ nĩ tuonire kĩrĩa carbohydrates digestion yao yambagĩrĩria o kanua, ĩgoka stomach, ĩgoka small intestine, yarĩkia rĩ glucose ĩyo yothe rĩ ĩũkaga ĩgaikio in the blood stream. Immediately yaingĩra in the blood stream rĩ, thakame rĩ ĩkamenya nĩ kwagĩa na cukari mũingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Immediately pancreas kana rwariũngũ rĩ ĩgatũmĩrwo signal, ĩkaruta kĩndũ gĩtagwo hormone ĩtagwo insulin. Insulin wĩra wayo ũkoragwo ũrĩ kĩ? Wĩra wa insulin ũkoragwo ũrĩ ũmwe. One, ũka absorb glucose ĩyo ũkamĩtua energy. Energy ĩyo ĩkatwarwo all the body organs, body, all the body cells, kana nĩ brains, kana nĩ gũikara thĩ, kana nĩ kũrũgama, kana nĩ kĩ, nĩ ũrabatara hinya. Koguo rĩ glucose ĩrĩa yothe ĩconvertagwo to energy, kana hinya ũrĩa ũratũmĩka thĩinĩ wa muscles, thĩinĩ wa every part of the body, mwĩrĩ wothe. Kumagia hau rĩ, glucose ĩrĩa ĩngĩ rĩ yatigara rĩ, ĩkoywo ĩgatwarwo ikũmbĩ rĩa mwĩrĩ, na nĩrĩo ĩtagwo liver kana ini. Ini nĩrĩo rĩigaga glucose ĩrĩa yatigara, nĩgetha ĩgakorwo ĩhana ikũmbĩ. Ta rĩu na nĩkĩo wonaga andũ arĩa tũthiaga fasting mũno rĩ, nĩ wonaga ũrĩ fasting na wĩ ona hinya nĩ ũrahota gwĩka maũndũ, tondũ mwĩrĩ nĩ ũhotaga gwĩka atĩa, kũ release glucose ĩrĩa, tondũ ĩikagwo into the liver harĩ in form of kĩndũ gĩtagwo glycogen. Kuma hau ũguo rĩ, rĩrĩa ĩrabatarĩkana rĩ, mũthithũ ũrĩa ũkarutwo. Na nĩkĩo onokorwo to mahoya rĩ, nĩ harĩ bata mũno kũhe mwĩrĩ kamweke, ũkenyerekia hanini, ũkahe mwĩrĩ kamweke ga kũruta thitoko ĩrĩa, tondũ nayo nĩwona ikũmbĩ narĩo ũngĩkorwo no kũ accumulate ũra accumulate rĩ, rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũrĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo fatty liver, na nĩ ĩni na liver yagĩa thĩna rĩ, nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Koguo nĩ gathĩna andũ arĩa maremwo nĩ kwĩnye, no nĩ cici nĩaremirwo nĩ kwĩnyerekia, actually nĩ ugaga nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania atĩ ena njĩra mũndũ akĩmĩtwara kũ arĩa maremagwo nĩ kwĩnyerekia ta Ron Sisi. Tondũ twambanĩrĩria, nĩ ndamenya harĩa cukari yumaga. Ti atĩ nĩ kũrĩa mũndũ arĩaga cukari. Watwĩra ĩno carbohydrates niyo itanagwo yamba gũthondekerwo o harĩa kanua nĩ mata. Na niyo yũkaga ĩgatuĩka, you know, toka glucose nĩgacoka in form of energy. Na ngwĩciria ĩyo rĩu hau nĩho thĩna witũ umaga. Rĩu haha rĩ nĩho thĩna umaga rĩrĩ. Rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ, cukari naguo rĩ umaga atĩa? Tondũ under normal circumstance rĩ, kana mũndũ normal atarĩ na thĩna o wothe rĩ, process ĩyo nĩ ĩthiaga na mbere. Na ndiũĩ kana ũgũcokia gĩkĩ mbere ũcoketie hau ũguo, kana we nĩ ũkũmenya, tondũ ndona ko warĩ mwarimũ wakwa no korwo nĩingĩahĩtũkire, ingĩoire biology ũguo tũragĩtwarana. Tondũ hena glucose ĩno ya glucose, na hena ici ciendagio rĩu matuka-inĩ. Rĩu nĩ ũkũmenya harĩa ũgũcokeria, tondũ tũkĩaria nĩ ngũragia atĩrĩrĩ, wanjĩra andũ arĩa marateng'era maheagwo glucose rĩ, Nĩ ngũrĩge nyamũ ĩno naguo tũmĩendete rĩ, kana nĩ njega onayo tũkamĩoyaga tũkamĩiga mũciĩ, o rũcinĩ mwana akarĩa iciko 2 kana 3 ĩ, ĩno rĩu ĩkĩrĩa ĩ matuka-inĩ. Refined Ĩĩ, nĩ ũkora andũ mauga ti njega, no warĩa ũkaigua kanyamũ gaka nĩ kega. Nĩ ũgũtwĩra onako ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkarĩa. Nĩ tũgũkinya hau ũguo ũhoro wa mĩrĩre twakinya nĩ ngũcokia kĩũria kĩu. Rĩu rĩ, tondũ nĩ twakĩmenya ũrĩa digestion system ĩikaire rĩ, na tuona ũrĩa mwĩrĩ woyaga cukari rĩ, ũrĩa waigwo into the glucose rĩ, glucose yoywo thĩinĩ wa mwĩrĩ tugire kumagia hau signal igatũmwo pancreas kana rwariũngũ, rwariũngũ rũkaruta insulin, insulin ĩkahota kuoya ku absorb cukari ũyũ, ĩkaũtua energy, energy ĩgatwarwo part ciothe cia mwĩrĩ. Kuma ici ũguo glucose ĩrĩa ĩngĩ yatigara twamĩtwara back to the liver kana thĩinĩ wa ĩigwo ini ini. ĩikare ĩrĩ stock atĩ rũciũ ũngĩenda nĩ ũkũbatara energy rĩ, nĩ ũkaruta, nĩ ĩrutaga kamũthithũ kau. Ũguo rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ kumagia hau rĩ, mũrimũ wa cukari rĩ, rĩu ũgĩũkaga atĩa, diabetes? Na gũtirĩ kĩndũ na nĩ ũigua ciothe he handũ iracitoo. Yes. O kĩndũ koguo rĩ, okorwo nĩ harĩa ini rĩ, no uga thito ĩrĩa nĩyo thito Nĩguo. na energy ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ yatwarwo different parts ya mwĩrĩ. Kwahĩtanĩra ha? Rĩu rĩ, harĩa hokaga kũhĩtana rĩ, nĩ maũndũ merĩ. Kwĩ diabetes maita merĩ. Diabetes ya mbere rĩ, nĩyo ĩtagwo type 1 diabetes. Type 1 diabetes rĩ, mũndũ kaingĩ ciana iciaragwo nayo kana mũndũ agĩaga diabetes arĩ o mũnini, tondũ pancreas kana rwariũngũ rĩ, nĩ rũkoragwo na thĩna ũta cells iria cirĩ thĩinĩ wa rwariũngũ rĩ, nĩcio beta cells rĩ, nĩ iremagwo nĩ kũruta insulin. Koguo mũndũ ũcio ethecaga insulin kuma arĩ o mũnini kinya hĩndĩ ciothe. Koguo ũyũ ti thĩna egĩrĩrĩra? Yes. Nĩ thĩna aciarwo naguo. Ũcio nĩguo thĩna aciarwo naguo, na ciana nyingĩ ciciaragwo na thĩna ũcio. Ciana imwe iria irĩ na diabetes iciaragwo nayo diabetes type 1, na mũno mũno ĩranaga in genetic thĩinĩ wa family, rĩngĩ kwanyu gũgakorwo na thĩna ũcio. Neyo rĩu no mwana mũndũ mũciari agĩtĩkire kĩa mwana rĩu rĩa harĩa tũkaria ũhoro wa diabetes ĩyo hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩ mwana ũyũ nĩ agũtũra na insulin. Koguo rĩ, ũbataire kũmũmenyerera atĩa na kũri, kũ, na gũtĩkĩra care nĩgetha ndakanakorwo na shutdown ya body organs ta kidneys na kĩ, ĩ tondũ andũ aingĩ marĩ na mũrimũ wa cukari rĩ, nĩ icokaga kũrehe mathĩna macio ma kidney problems, eh. Rĩu kumagia hau rĩ, kũrĩ na diabetes type 2. Diabetes type 2 rĩ, nĩyo ndĩrenda gũtarĩria atĩrĩrĩ, mwĩrĩ nĩ waruta insulin, nĩ warĩa irio ciaku na ciakinya into glucose, na ciakinya in the small intestine rĩu nĩ cia release into the blood stream. Cia release into the blood stream rĩ, thakame nĩ yakorwo ĩna na cukari mũingĩ, na nĩkĩo wonaga the surest way ya kũmenya cukari ũkinyĩte atĩa nĩ gũthima kĩ thakame, tondũ nĩyo tũmenyaga blood sugar kũrĩ erĩ. Okay, nĩ ĩgĩthiĩte mũno nĩ mũndũ nĩ akĩroraga urine, but at least blood, thakame nĩyo surest way ya gũthima. Rĩu kuoguo rĩ, cukari ũyũ warutwo in the blood stream rĩ, immediately signals cigatũmwo rwariũngũ, rwariũngũ rũkaruta kĩndũ gĩgwĩtwo insulin. Rwaruta insulin rĩ, mwĩrĩ rĩ ũkaremwo nĩ gũ take up insulin nĩgetha wĩke atĩa, ĩtware ĩthondeke glucose ĩno into energy na ĩrĩa ĩngĩ ĩtware back to the liver. Koguo nĩwona rĩu cukari ũcio rĩu ũgaikara wĩ blood stream. Rĩu ũgakorwo wĩna thĩna wa cukari. Nĩ ta rĩrĩ, ingĩheana ngerekano ta rĩrĩ, ta mũndũ angĩgwa irima rĩ, na kĩrĩa wĩna kĩo rĩ no mũkanda ũramũikĩria, ũmũikĩrie mũkanda nĩgetha ahote kuma, no rĩrĩa akũgũaga irima rĩ, nĩ aunĩkire moko. Ndahota kũnyita ndangĩhota mũkanda kũnyita ũcio. Mũkanda ambate. Koguo rĩ, we nĩ ũramũteithia, no nake ndangĩhota gwĩka atĩa? Ndangĩnyita mũkanda. Ndangĩhota kũnyita mũkanda. Ũguo nĩ ta the same scenario tũrĩ nayo haha ũguo. Ũguo nĩ Tondũ cukari ũyũ no nginya ũcenjio. No mũhaka ũcenjio nĩgetha ũtuĩke energy. Watuĩka energy rĩ, nĩgetha ũhote kũhũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ. No ũngĩikara thĩinĩ wa bloodstream nĩ ũkũrehe thĩna mũingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ agũthiĩ akambĩrĩria kũgĩa na thĩna wa gũthiĩ bata kaingĩ kaingĩ, rĩrĩ rĩngĩ rĩ ũkagĩa na problem ya kidneys. Yes. Okay. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩ ndagĩtarĩ, tondũ rĩu ithuĩ rĩu we nĩwe ũratũhe ũhoro. Nĩkĩ gĩatũma cukari ũyũ ũhote mwĩrĩ nĩgetha ũreme gũthondekeka gũtuĩka energy, nĩgetha ũrĩa ũtekũrutĩka wĩra ũthiĩ ũgastorwo harĩa thĩinĩ wa ini, tondũ nĩguo watwĩra okorwo anyitĩrĩra oro ũguo nĩgetha nake mũrũri akorwo agĩtwarĩria kũhĩtũkĩra kĩũria gĩothe gĩkorwo kĩrĩ nakĩo thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩthoma na tũraria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Nĩ twerwo nĩ kũrĩ diabetes type 1 na nĩ kũrĩ type 2. Type 1 gwatuĩka ĩyo mũno makĩria mũndũ nĩ gũciarwo aciaragwo nayo, nĩ mwana ũrĩa aciaragwo nayo, na wĩ mũciari ũkambanĩria nake gathabarĩ kuma hĩndĩ ĩyo. No thaa ici mũno makĩria tũraria ũhoro wĩgiĩ type 2 na kũrĩa yumaga, na nĩho tũrĩ na ndagĩtarĩ, na no tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo nginya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka, ona kwĩrigĩrĩria tũngĩhota kwĩrigĩrĩria atĩa, no tũhote gũkĩrigĩrĩria nĩ tondũ nĩkĩo twĩ haha. Na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩ micaga mũno makĩria hĩndĩ tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa, tondũ nĩ kũririkana mĩrimũ ĩno nĩyo ingĩhĩte mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, actually Murang'a, Nyĩrĩ na kũ in our regions, mĩrimũ ĩno nĩyo ĩingĩhĩte mũno, ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari na ũhoro wĩgiĩ blood pressure. Maya nĩmo mathĩna marĩa maratũthumbũra, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa, nĩ tondũ hena kwĩgita na kwĩna ũrĩa already enaguo nake egwĩka atĩa nĩgetha aikare wega. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria, ngũririkania ndĩna mbeca na iria gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩ kĩrĩ ithaa rĩrĩ ndagĩka ta 20 ciũkĩte gwĩtũkĩra *283#, *283#, gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Box icio tondũ nĩ ithathatũ, ndĩrenda ũcagũrĩrwo ĩmwe tu nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca, no ũhotane nginya 500,000. *283#, ekĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Box nĩ ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda na nĩgetha nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca na no ũkorwo ũkĩhotana 500,000. Bata nĩ ũcagũre box o box ĩkĩrĩ na kĩndũ. Rĩu haha ona tiga kuga thukuru haha, rĩu tũrarĩria mũndũ wothe, na nĩkĩo ndĩrenda ũrie na rũthiomi rũrĩa ũkũnyita. He maũndũ rĩngĩ tũngĩaria terminology, kĩrĩa igua tũrageria gũthiĩ nginya harĩa mũciĩ biũ, nĩ tondũ rĩngĩ tarĩu mwanake ũyũ ũrauga ekaga history handũ ha biology na nĩ maheni, no nĩ tondũ nĩ kĩaremire biũ. Reke rĩu twarie ũhoro wĩgiĩ kĩa mĩrĩre na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Ndagĩtarĩ, tũgĩcoka, cukari ũyũ nĩguo wauga wahũrwo wathiĩ thakame-inĩ, na nĩguo ũrareme nĩ hau nĩho ngwĩciria hena thĩna, waremwo nĩ gũtuo energy. Acid ĩno rĩ, kana kĩrĩa gĩteithagia tũ turn to energy rĩ, ĩraremwo nĩ cukari waingĩha mwĩrĩ, nĩyo ĩna thĩna wa kũthondeka cukari ũyũ glucose ĩno to energy, kana nĩ atĩa gũthiaga hau? Rĩu rĩ, ũndũ ũyũ ũrahanĩka nĩ ũndũ wa maũndũ maya. One, mwĩrĩ rĩ, insulin rĩ nĩ yoka na nĩ yarutwo na mwĩrĩ nĩ waremwo nĩ kuoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, mũndũ nĩ akorwo arĩ apampĩte mwĩrĩ na so much sugar kana carbohydrates nyingĩ mũno, insulin ona yathondekwo rĩ ĩkaga kũigana. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ atĩ insulin ĩrĩa ĩno yathondekwo rĩ, mwĩrĩ ndwakĩremwo mwĩrĩ ũkaremwo nĩ kũwoya. Na mwĩrĩ ũraremwo nĩ kũwoya nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, na nĩmo rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wamo. One, mwĩrĩ ũkũremwo kuoya nĩ cukari ũyũ twauga nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ ũra overwhelm mwĩrĩ with so much sugar. Kũrĩ andũ mendete irio indo irĩ na cukari mũno, na cukari ti kuga literally cukari wa kĩrĩa cukari ũyũ tũrekĩra cai-inĩ. To ũyũ tũrekĩra cai-inĩ, ũkona mũndũ nĩ arĩire mũcere very refined indo tuĩka ta refined sugar, tondũ indo ici ciothe nĩ irĩ ta mũcere, cabaci, ngima nyingĩ mũno, indo na ndũragĩa na energy, tondũ ririkana tugire atĩrĩrĩ, cukari ũyũ ũrathondekwo into energy. Energy ĩyo rĩ, nĩ ũbataire kũmĩrutithia wĩra. Ũngĩrora especially kuma rĩrĩa COVID yokire rĩ, Andũ aingĩ especially andũ arĩa marutagĩra wĩra rĩ, nĩ COVID nĩ yarehire kamweke kega mũno ka andũ kũrutagĩra wĩra mũciĩ. Wahota kuona mũndũ atinda ona ndauma nyũmba, atindaga laptop-inĩ na ndaonaga kinya ihinda rĩa gũthiĩ gym kana gwĩka atĩa. Koguo rĩ, energy ĩno nĩ nyingĩ na ndĩreka atĩa na ndĩrahũthĩka. Na ririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ topic ĩrĩa ĩngĩ twarĩtie rĩrĩa ndarĩ gũkũ rĩ, twaugire atĩrĩrĩ, mũndũ akinyia mĩaka 35 rĩ, kũrĩ maũndũ mathiaga na mbere. Mwĩrĩ nĩ ũthiaga kũgonderera, especially ũndũ wa metabolism kana ũhoro ũrĩa irio icio ihũragwo igatuĩka energy. Na koguo tondũ onokorwo nĩ ta acid ĩno nda ĩthondekaga rĩ, ĩgathiĩ ĩgakorwo ĩkĩnyiha, ti ta ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Koguo ũgakorwo nĩ ũra accumulate indo nyingĩ mũno at the same time. Koguo ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũndũ tũbataire kwamba kũrora atĩrĩ maũndũ macio. One, nĩ kũrĩa irio cirĩ na maguta maingĩ mũno, fatty food, especially maguta maya ma seed oil. Ũkona kũrĩ andũ mendete tũmaguta tũingĩ mũno. Ta rĩu ndirikanaga mũrata wakwa anjĩraga, niĩ ndingĩthiĩ thũkũme, the first thing I will do nĩ gũthiĩ nyambe ngũre tũmaguta tũrĩa tũnini, nduge tũnyeni tũracama tũrĩ na tũmaguta tũingĩ biũ na kanyama, njoke nduge gakima, njokerie mwĩrĩ ngatho. Andũ nĩ marĩ opportunity ĩyo ya kuga gũcokeria mwĩrĩ ngatho, na ũrĩa macokagĩria mwĩrĩ ngatho naguo rĩ, ũkona mũndũ ararĩa tũirio, rĩngĩ agathiĩ akagũra gakeki kega biũ, no akariganĩrwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩaga ũguo rĩ, nĩ wateng'eraga mũno. Ta rĩu niĩ primary school rĩ, ndirikanaga ndathiaga thabarĩ kuma gwitũ mũciĩ rĩ, ndathiaga 3 kilometers in the morning. Lunch time rĩ, ngacoka mũciĩ ngarĩa irio na ngacoka ĩ nĩ ndĩinũka hwaĩ-inĩ, ngacoka ĩ mũthenya nĩ kũrĩ na cross country, koguo no tũrĩteng'era. So by the end of the day, mũthire PE kĩharo no mũrĩthiĩ mũthake mĩbira na kĩ. Yes, rĩu nĩwona rĩu rĩ, ingĩthiĩ na mbere na kũrĩa ũrĩa ndarĩaga hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũgwĩthũkia ma. Mwĩrĩ na mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, nĩ ũrathiĩ, especially after the age of 35, mwĩrĩ rĩu nĩ wambĩrĩria gũ slow down. No nani nĩ mũndũ wa mĩaka 35 onaga nĩ mwana no mũnini, ona hakuhĩ waigua nĩ kũrĩ na Gen Z marathiĩ handũ nawe ũkaumĩra tondũ ũrayona ona ndwetĩkĩra mũndũ ndetĩkagĩra gũkũra, hau nĩ harĩa mũndũ ararega gũkũra, hau nĩ warega. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ũrathiĩ the same lifestyle. Koguo rĩ, one, irio cirĩ na maguta mũno, indo cirĩ na maguta nĩ moru nginya kũrĩ cukari. Ona kaba rĩmwe kũrĩa cukari kũrĩ kũrĩa maguta maingĩ. Maguta maya maingĩ mũno ĩno nĩ refined sugar. Maya tugaga atĩ anga macame wega, niĩ nyendaga kũigua ciacama tũmaguta biũ. Yes, kabirau. Rĩu ũngĩthikĩrĩria kwanza atimia makĩaria rĩ, atimia waiguaga makiuga atĩrĩrĩ, utamu ya pilau ni mafuta. Utamu ya pilau ni mafuta. Ũngĩigua ũguo makiuga ũguo rĩ, kapilau kau gekĩragwo hakuhĩ gekĩrwo kĩrĩa maguta macio ũgũcoka kũmahũrana namo maingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ wĩra mũnene mũno, especially rĩu mĩaka ĩno ya kuma mĩaka 35 kwambata na igũrũ. Koguo ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ kwaga kũrĩa fiber, tondũ fiber ta manyeni ũguo rĩ, nĩ mateithagia mũno ke digestion ya digestion ĩga fasten handũ ha gũgĩikara o ũrĩa ũrakĩrĩ. Koguo nĩ ĩteithagia mũno. Ũrĩa manyeni maingĩ, ũkarĩa manyeni maingĩ mũno nĩgetha kũ enhance digestion. Alternatively rĩ, mũndũ nĩ gũgĩkoragwo na kĩndũ ta supplement kana matunda, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta matunda na vegetables and fruits, tondũ nĩ citeithagia mũno nĩ kũ enhance metabolism nĩgetha cigaingĩhe, cihote gũthĩa irio ici na ihenya mũno. Koguo hau rĩ, tũgĩcokerera harĩa rĩ, kĩrĩa mũrimũ wa cukari ũkaga diabetes type 2 rĩ, nĩ mwĩrĩ waremwo nĩ kuoya cukari ũyũ wĩ thakame-inĩ, na waremwo kuoya nĩ tondũ one, twauga waremwo nĩ kuoya nĩ tondũ wa maũndũ maya. Nĩ twauga nĩ wa overwhelm mwĩrĩ ũcio, tondũ kwĩna maguta maingĩ, na maguta nĩ maciroaga digestion na nĩ maciroaga maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa fatty liver na tukiuga atĩrĩrĩ, ririkana tugire glucose ĩrĩa ĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana ta ikũmbĩ, liver kana ini ĩhana ikũmbĩ. Koguo excess glucose rĩ ĩikagio in the liver. Rĩu rĩ, liver ĩno ĩngĩtuĩka accumulated over time, nĩ ĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo fatty liver. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndacĩire atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndanyitirwo nĩ mũrimũ wa cukari, diabetes type 2, and I was able to reverse completely. Tondũ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, thĩna wakwa warĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fatty liver. When the fat is accumulate around, especially andũ arĩa magĩaga na rĩrĩ, andũ arĩa magĩaga nĩ ũrauga maguta, maguta haha gata gaka ka haha igũrũ, gata gaka ka haha igũrũ nĩ very dangerous, tondũ haha igũrũ rĩ, ririkana organs iria ciothe tũgwetire, ciothe irĩ haha igũrũ, gata gaka ka haha igũrũ, tondũ harĩ na rĩrĩ, harĩ na liver na nĩyo ini, harĩ na rwariũngũ, nĩyo tio pancreas, na nĩyo twatinda tũkĩgweta ũhoro wayo, tondũ nĩyo ĩrĩrehe enzyme iria ciothe cia digestion, na harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo pancreas na kĩndũ gĩgwĩtwo gallbladder. Koguo rĩ, ini rĩngĩkorwo rĩna thĩna kana organs ici ciothe cingĩremwo nĩ kũruta wĩra wacio rĩ, tondũ nĩ ci overwhelmire rĩ, na ciaremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, rĩu nĩ ikũremwo nĩ kũruta hormones on time na kũrespond, tondũ nĩ ta kũruta signal, na signal werwo do this, nawe immediately ũkarespond immediately. Rĩu wona mwĩrĩ waremwo nĩ kũrespond harĩ signal icio ciothe rĩ, cukari ũgakĩingĩha. Rĩu koguo rĩ, the second thing mũndũ agĩkaga rĩngĩ athiĩ thibitarĩ ũgakĩmenyeka wĩna mũrimũ wa cukari, depending na harĩa ũgĩkinyĩte rĩ, mũndũ nĩ aragwo kana ũkũhũthĩra diet na exercise, kana nĩ ũkwambĩrĩria kũnyua ndawa. Aya, amba ũnyitĩrĩre hau ndagĩtarĩ, tondũ rĩu rĩ, ndiũĩ kana mwĩroreri nĩ anyitire biũ ũrĩa mũrimũ wa cukari woka. You haha waremeka gũtuo, haha woka wĩ cukari watwarwo thakame-inĩ, waremwo gũtuo glucose nĩgetha ũtuoke ũturn to energy, hau nĩho rĩu cukari, hau nĩho rĩu mũrimũ wa cukari ũkagĩra. Nĩ tondũ mũingĩ nĩ watuĩka thakame, na wĩ thakame-inĩ ndũngĩteithia mwĩrĩ. Wĩ thakame-inĩ rĩ, glucose rĩ, ririkana wĩ cukari, cukari ũrĩkoragwo rĩ glucose. Small intestine ya release glucose na ikara thakame-inĩ, no nĩgetha ĩteithie mwĩrĩ rĩ, no mũhaka ĩkuo nĩ insulin ĩtwarwo thĩinĩ wa body cells nĩgetha ĩteithie mwĩrĩ ume rĩu thakame-inĩ. Yes, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ, one of the major sign and symptom ya mũndũ akĩgĩa na mũrimũ wa cukari rĩ, nĩ kũnogerera. Tondũ rĩrĩ, mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Yes, wĩna glucose in the blood stream, no itirĩ irapenya thĩinĩ wa cells cia mwĩrĩ. Rĩu ũkaigua mũndũ ena exhaustion, arĩ so tired, tondũ ndũngĩhota kũruta mawĩra maku, tondũ cells, body cells itiragĩa na the energy that they require. Yes. No nginya rĩu tũweherie thakame-inĩ. No mũhaka tũweherie thakame-inĩ nĩgetha wĩke atĩrĩrĩ, ũhote gũtũmĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ, na thitoko ĩno rĩ ĩthiĩ thĩinĩ wa liver ĩigwo ta glycogen, nĩgetha rũciũ wathiĩ fasting rĩ, kana ũkorwo ũrĩ gathabarĩ karaihu na ndũrahota kũrĩa rĩ, nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ stock ĩrĩa nĩ ĩrĩrutagwo o kanini o kanini. Koguo na tũtiramĩiga harĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuongerera na kuongerera na kuongerera ĩtarahũthĩka. Okay, reke tondũ tũingĩre nĩgetha tũke hau, nĩ tondũ no kona ni no gũkĩrĩa ngĩrĩaga, no ngũigua ĩratwarwo thito, then njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka atĩa nĩgetha, tondũ rũciũ no ngarĩa nĩngĩ no ĩgathiĩ thito. Ona igua andũ arĩa ona igua kwĩnyerekia tondũ ndingĩmendete kwĩnyerekia, na nĩ ũkora mũndũ he mũndũ wĩnyerekagia rĩmwe mwaka na akona arutĩte wĩra mũingĩ mũno makĩria, na no mũmbĩre wa andũ nĩ sawa, no twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa? First of all, hena glucose ĩno ĩ thakame-inĩ ĩndĩ ĩratuo energy, na no ĩyo nĩyo nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. Hena ĩno yatuĩka yatwarwo thĩinĩ wa blood cells, no hena ĩno ĩtarahũthĩka yatwarwo thito. Rĩu tũrenda kũiganania maũndũ macio mothe nĩgetha nago tũmenye kana ici ciatwarwo thito rĩ, nĩ kũrĩ ũgwati oro wothe ĩngĩthiĩ na mbere na kũ accumulate, no gũtwarwo ĩratwarwo. Okay, no kũgeria ndĩrakĩgeria tondũ nĩ wakĩmenya maya niĩ menyerete kũria thirikari nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩka, nĩ atĩa mũtareka. Rĩu haha nĩho tũrorania ũhoro wĩgiĩ cukari, kana indo iria tũrĩaga, ũrĩa iratũteithia na ũrĩa itaratũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo no siasa ina wĩ, rĩu haha nĩ siasa ya biology. Ĩno rĩu ĩhetanagwo nĩ noni, no rĩu tondũ tugaga ti gĩthĩnjwo ĩtathĩnjana, ni no ngũkĩgeria kwandanda na nĩgetha tũgĩteithĩke, nĩ tondũ mathĩna maya moka makoraga andũ othe. Na tũrageria kũrigĩrĩria Nĩgetha ũtiganage na ndawa cia o mũthenya wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ũtanekora harĩa mwĩrĩ nĩ waremwo completely nĩ wambia kũhũthĩra ndawa, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka atĩa? Aya, tũgĩikĩria tũke tũinĩkĩrie ndereti na nguka no nguka na mbeca kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box icio tondũ nĩ ithathatũ, gũtirĩ box ĩtarĩ na kĩndũ, ũtiganu nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa box ĩno na ĩno ĩngĩ, na no ũhotane nginya 500,000 kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box nĩ ithathatũ icio, cagũra ĩrĩa ũkwenda, na nĩgetha tũgĩcokereria tũke na ndagĩtarĩ Jennifer, na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti ĩno. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully